Mwĩroreri wa kũrerera ngĩtia mũtambo wa SMS ũrĩa nĩ 22488. Nĩ twarĩkia ithaa rĩa mbere na niĩ ũndũ ũrĩ gũthira nĩ wathira. Rĩu twĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa Inooro rũcinĩ na nĩho tũkũrehagĩra ndereti, na nĩ tũgũkwĩrĩte thĩinĩ wa studio ithaa-inĩ rĩrĩ tũkĩaria ũhoro wa ũteti na ũtongoria tũgũkorwo na Waithera Mũithĩrania. Waithera Mũithĩrania ararũgama kaunti ya Murang'a gĩtĩ kĩrĩa kĩa Woman Rep, na ararũgama na tigiti wa kĩama kĩrĩa we mwene egũtwĩra. Waithera Mũithĩrania ti mũgeni mũno maitho-inĩ maku, mwĩroreri wa Inooro TV na mũthikĩrĩria witũ, amu Waithera ahana korwo arĩ mũmemerekia. Geithĩka mũno, my sister, na I'm karibu fine. sana. I'm fine, my brother. How are you? I'm doing well. Eh. Yeah, you look good. Thank you. God is good. All the time. And all the time. God is good and that is his nature. Wow. Mungu ni mwema Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Karibu sana. Kũrĩa gwitũ kwĩ kangĩ tuongagĩrĩra. Karibu. Kũrĩa diocese ya Murang'a. Eh. Na kaĩ magũrũ nĩ mega ĩ. Tũkarĩkia kũrĩ arĩa mahunjagia injiri. Ũtũire atĩa? Niĩ ndĩ o haha. Eh. Ndĩ o gũkũ, ndirĩ na ũru. Eh. Na sukuma kibarua. You make us proud. Mũrutĩre waku Thank wa you. wĩra, kwĩrutĩra gwaku Thank you. kũrĩ makĩria kũrĩ rũrĩrĩ, kũrũhe ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, ona twagũikĩria mahiga ma mĩario, ma meciria, ũkarũgama na ũma na kĩhoto. Nĩguo, nĩguo. Bũrũri ũyũ witũ ũngĩgĩa andũ atano tu tawe, Eh. na makĩria gũkũ rũrĩrĩ-inĩ rwitũ tũgĩe na njamba ithano tu tawe, Eh. rũrĩrĩ nĩ rwagacĩra, Nĩguo. nĩ rwahorera na Eh. nĩ rwakindĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Wow, thank you, thank you. Waithera, icio nĩ ciugo cia goro mũno. Nĩguo. Rũcinĩ wandokeria. Ĩĩ, na nĩ ũgĩikaire wega, nĩ mĩrigo anga nĩ wagĩire. Onokorwo nĩ Gũkũ rĩ. Onokorwo nĩ ũramakio nĩ mũndũ ũraikara thĩ tu, o gũikara thĩ tu akarĩhwo mirioni magana 500 ma 55 Ithuĩ mwanake na ũcio, eh? Jeshi nĩ gũkũ nja ya maka mũno, Ĩĩ. tondũ nayo yũĩ mĩraũ ĩrĩa tũiguaga ya Kamau arĩhagwo nĩ gũikara thĩ tu. Ndikinye irio icio mirioni 500 ma 55, icio nĩ ciaingĩha. Reke ngwĩre, we ũrona no gũikara thĩ tu, there must be ũndũ ũngĩ areka, na kĩndũ aramarehera na gũikara thĩ tu. Tũrĩa na ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, "Ii, ta imagine gavana gũikara thĩ tu." Tu, Ii, ii, na mbeca, akarĩhwo. ii, Ii, na mabeca mau mothe. Tũiguaga arĩhagwo nyingĩ gũkĩra MD wao. Anyway, karibu sana. Thank you. Ũkoretwo atĩa, Waithera? Niĩ ngoretwo ndĩ o mwega. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnduta ũtungata-inĩ ũmwe, akandwara ũtungata-inĩ ũngĩ o ta ũcio, no ũgakorwo tu no kũgarũrĩra ndagarũrĩra harĩa ngũtungatagĩra. Ngaiga maikoroboni thĩ ĩrĩa ngũigĩirwo harĩa studio, ngathiĩ ĩngĩ ya kwĩnyitĩra na kwaragĩria andũ na one on one. Nĩguo. Aya rĩu matwĩroreire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na nĩo mekũria ciũria iria ũgũkorwo ũkĩmacokeria, tondũ nĩ ũrenda makũhe wĩra kana nĩ ũramahoya wĩra wa kũmarũgamĩrĩra kũrĩa mbunge ũrĩ ta woman rep. Yes. Good. Na mũndũ wakena mũno nĩ gũkuona na ndirikania matukũ maingĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr Jargon, na njĩra ngũgeithie Oh, mũno nĩ mwarimu, arakwĩrorera. how has the school been performing? Tũĩ thukuru yake ĩgĩka wega mũno na Nĩguo. ngwĩhoka no akinyĩire ikinya oro rĩu. Ĩĩ. Ĩĩ, na ndĩkĩmũgeithie mũno ona eroreri arĩa angĩ othe a Inooro TV Na- harĩa hothe mangĩkorwo marĩ Nĩguo. gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na nja wa itoka cia Kenya. Na ndĩmacokerie ngatho mũno tondũ nĩo matũmaga ũkĩre o rũcinĩ o rũcinĩ ũtekũnoga nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra ceceni ĩno ona gũtirithania nao yo maũndũ-inĩ mothe. Good. Kana wacenjirie Nĩ ũndũ Ah, nginya kĩrĩa Ĩĩ, nĩwe waikaraga mwena ũyũ nduonaga. Oh. Ĩĩ, ndakoragwo ũũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu Waithera rĩ, Yes. ũrenda atĩa na andũ a Mũrang'a? Ndĩrenda gwĩthĩrania kaunti ya Mũrang'a Good. tũteithanĩtie nao, tũthiĩ na mbere na ndũgũ ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo rĩu mahinda-inĩ maya, tũmĩkĩre cama makĩria na tũtwarane thabarĩ ĩno. Nĩ ndĩ matungatĩire hamwe na aikari arĩa angĩ othe a bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa mĩaka yakwa mĩingĩ mũno ya ũmemerekia, na ngakena mũno ngĩona kaunti iria ciothe ikoragwo ikĩigua rũthiomi rũrũ tũkwaria igĩkorwo ikĩgunĩka na ũmemerekia witũ na ũtungata witũ. No ningĩ kwĩragwo maguta mambagia ũthiũ na wega umaga na mũciĩ. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia maũndũ macio rĩ, ngenda kuoya experience ĩyo yothe ndĩmĩtware mũciĩ. Mwaki ũcio ũkiuma mũciĩ rĩ, nĩ ũkũhota gũtamba kũrĩa kũngĩ guothe. Rĩu tũkĩgacĩrithia maũndũ maitũ ma kaũntĩ ya Murang'a rĩ, Nixon Mbũrũ Ndugĩre arĩ o kũrĩa Kindaruma rĩ, no arĩteithĩkĩra ho. Mũthuri ũrĩa mũrata witũ wa kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga rĩ, ũyũ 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 gwĩtwo ũikaraga haha Thagana, nĩ egũteithĩkĩra o handũ harĩkũ? Njamba rĩ harĩa makutano ma Sagana no egũteithĩkĩra handũ harĩkũ? Handũ hau. Rĩu ngathiĩ ngoria mũikari wa kaũntĩ ya Murang'a tũnyitanĩre rĩu, etĩkĩre tu atuĩke ndaraca yakwa gũkinya gĩtegero kĩa ũtonga wa bũrũri kĩrĩa kĩngĩmũrehera maũndũ mekũmũteithia gũkinyũkia ikinya rĩmwe gũthiĩ ikinya rĩrĩa rĩngĩ. Gĩtegero kĩa indo iria ũigua tũgĩta resources, ta rĩu nĩ twĩrĩga gũthoma budget haha, na twarĩkia gũthoma budget ya bũrũri, indo icio ithiĩ igaikio gĩkabu kĩmwe. No ũtangĩkorwo wĩna mũtongoria ũramenya moritũ marĩa mena mũikari ũrĩa ũmũkuhĩrĩirie kũrĩa twĩtaga macinani, indo icio irĩikaraga o hau itarĩ mũndũ ũrĩthiĩ gũcigĩra. Rĩu niĩ njikarĩtie na njikaranĩtie na mũikari wa kaũntĩ ĩno kũrĩa njiarĩirwo, ngarererwo na ngathomera, ngahota kũmenya atĩ nĩ tũrĩ maũtonga merĩ. Ngai nĩ atũhete iheo igĩrĩ. Kĩheo kĩa mbere nĩ kĩa ũrĩmi, gĩa kerĩ nĩ kĩa biacara. Tũgaikara gũkũ tũkĩmaheaga ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, na tũkamahe ũhoro wa kũrĩma ti wĩkenie tu, ũrĩme na ũrĩme kĩndũ gĩgũgũteithia we mwene, ũrĩme ũthũkũme, ũrĩme ũthomithie ciana, ũrĩme wone gĩa kũrĩa, na ũrĩme wone onawe gĩa gũkũiga wega. Tũgacoka tũkaheo kĩheo gĩa kerĩ gĩa gũkorwo atĩ ũngĩrora ahũri a biacara arĩa nene mataũni-inĩ mothe ũngĩthiũrũka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, ona nja wa itoka cia bũrũri ũyũ, nĩ ũgũkora andũ arĩa makoragwo marĩ kĩonereria kĩega kĩa biacara, iganda iria njega mũno ciumanĩte na ũgĩ na itemi rĩa mũndũ umĩte kaũntĩ ya Murang'a. No nĩ tũcokaga tũgakorwo andũ acio moimagara mauma kũu kaũntĩ ĩyo rĩ, nĩ magaga ndaraca ya gũcoka kũrehe ũgĩ ũcio, kũrehe ũtaaramu, ona kũrehe ũtonga ũcio mũciĩ, nĩgetha ũteithie mũciĩ. Tũgakoragwo nĩ tũraganwo gũkũria mataũni mangĩ, gũkũria city, gũkũria nĩ ũigua nĩ ithuĩ tũkũrĩtie Nyairobi, no wacoka gwitũ rĩ, no ũrakora kũrĩ na ũkĩa mũnene, kũrĩ na ng'aragu, kũrĩ ona matũra maremereire na thutha mũno. Ngenda rĩu naho hau ngatuĩka na niĩ ndaraca ya gũkorwo ũtaaramu ũcio wothe wĩna andũ arĩa moimĩte thĩinĩ wa kaũntĩ ĩyo itũ, nĩ ndahota kũhe ndaraca ya kũringĩra gũcoka matũra-inĩ. Nĩkĩ Kamau ũngĩũka gwitũ kaũntĩ rĩ, nĩ ũgũkora nĩ twarĩmaga kahũa, nĩ gatindimire, nĩ ũgũkora nĩ tũragiginyana na macani no makaguna mũtui, nĩ ũgũkora mĩgũnda itũ nĩ yakunderire, na mĩgũnda yakundera rĩ, ona ngĩtetagĩra mũrĩmi wa kahũa rĩ, ũmũthĩ ũyũ mwanake wa rika rĩaku na mũirĩtu wa rika rĩakwa rĩ, ndangĩthiĩ kwĩra ithe amũgaĩre mũgũnda wa mbere, hatirĩ. Hatirĩ wa kũgaya. Ĩĩ, hatirĩ wa kũgaya. Nĩ kaburoti. No rĩrĩ, kaburoti kau waheo rĩ, no gakũhe ũtonga mũnene mũno angĩkorwo nĩ tũkũhota kũgĩa na mũndũ ũgũtuonereria maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere, gũtuonereria ũrĩmi ũngĩ tiga ũrĩa wa cash crop nene. Ta rĩu nĩũĩ nĩ tũganaga makorobia mũno, no kaburoti-inĩ kau rĩ, ndũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara, wakĩre tũbũri na tũgũkũ, na ũhande mũkorobia o hau. No wonererie ũrĩa ũngĩaka kamũciĩ gaku hau, no ũrĩme ũrĩmi ũngĩ ũkũiganĩra o hau. Mũkuonereria ũyũ rĩ, acoke oho amenye atĩrĩrĩ, ndũkwagĩte gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa kwaga ũgĩ na ũmenyo completely, nĩ ũkũĩ na ngoro yaku na meciria harĩ kaũndũ hihi ũngĩka ũ utilize ga space karĩa kanini wĩ nako, no nĩ ũkũremetwo. Nĩkĩ? Rĩngĩ nĩ kwaga Capital. Nĩ kwagaga capital. Indo cia ũrĩmi nĩ ciagĩire goro. Ũngĩũka mũndũ akorwo nĩ ekũhota gũteithĩrĩria gũkuonia kũrĩa tũbeca twa kũrĩma kanyamũ kau kanini tũkuma, akorwo nĩ tũgũkũ, akorwo nĩ tũbũri twa iria, ĩ tũndũ tũtarabatara space nene, acoke oho agwĩkĩrĩre kĩndũ gĩgwĩtwo market linkage, akuonia atĩrĩrĩ, nĩ warĩma matumbĩ gwaka mau moro rĩ, ngũkũ itikũraga, koguo matumbĩ maya rĩ, oya geria nyoka nyoka, oya geria Mau Mau Road, twara twara Nyandarua, uma Nyandarua na minji gũkũ gwitũ nakuo tũtirĩ na ha kũhanda minji. Ũka nacio. Ũka nacio na wendia. Mũndũ ũcio nĩ wamuonia ũndũ ũngĩ, wacoka wamũ facilitate. Twamonia kũrĩa marĩrutaga tũbeca tũnini tũnini. Ndakwĩra tũmaũndũ twĩrĩ, kau nĩ kamwe ga kũrehe ũrĩmi ũngĩtwarana na tũ space tũu tũnini twĩ natuo, tũmĩgũnda tũu tũnini twĩ natuo. Ũndũ ũngĩ nĩ kũ utilize mĩgũnda ĩrĩa twĩ nayo yagũrirwo nĩ itonga icio ngwaragia ũhoro wacio na ikiumagara, na ti na ũru mũndũ ena eka yake ng'ima ta Waithĩra, no ndarahota kũrĩma, e mĩhang'o-inĩ yake na microphone. Nĩyo ĩretwo idle land. Good. Mĩgũnda ĩyo eneyo rĩ, korwo no tũgĩe na ũtongoria mũkinyanĩru wa kaunti, ũmenye ũhoro wa ũtungata wa mĩgũnda wĩ kaunti-inĩ, tũgĩe na ũtongoria mũkinyanĩru. Ũkũhota gũteithĩrĩria andũ aya wonaga magĩikara mũng'etho ndĩwĩte guo, aya maumagĩra matuka-inĩ nĩ andũ athomu na andũ mena energy na andũ mena wendo. Mĩgũnda ĩno ĩthondekerwo maũndũ ma contract farming. Reke tũĩ anake aitũ na airĩtu, tũmonererie ũrĩa mangĩhota kũrĩma mĩgũnda ĩyo. Nĩ tũmenye kana ĩkũbatara maĩ, nĩ tũhũrĩrĩrie maĩ ma irrigation. Na nĩ ndakenagio mũno nĩ kĩoneki kĩarĩ na Jamlake, na ngwĩhoka arĩ ona kĩo na rĩu akĩrũĩra gĩtĩ kĩa ũgavana, tondũ nĩ ndonete augĩte ũrĩa egũteithĩrĩria mĩgũnda ya na gũkũ Kambiti, na gũkũ Kũmuna, na gũkũ Ithanga, ũrĩa mekũmĩhe maĩ mahote kũrĩma na indo magaciethera thoko cia na gũkũ nja. Reke ngwĩre, ona tũgĩgathiĩ thoko cia na nja, thoko cia gũkũ gwitũ tu, intercounty, thoko cia county to county, nĩ thoko njarie mũno tũngĩhota gũkorwo tũkĩhe irio cia kũhũna. Nĩguo, nĩguo. Anake acio wonaga makiumĩra barabara, rĩngĩ nĩ maremirwo nĩ kũhihinya na nyina harĩa riko, nĩ maremirwo nĩ kũhihinyana na ithe. Manjĩrire atĩ mũndũ athiaga gwĩtia mũgũnda, ũkagaĩrwo rungu rwa mũkorobia, ũkerwo mũkorobia nĩ wakwa ĩ, no nawe rĩ Ũrĩme hau. Ũkĩrĩme hau rungu, no nĩ wamenya ithe ndoima no wĩki ũngĩ. Tondũ onake noho arorete. Mĩgũnda nĩ ũtwĩraga kaingĩ mũno atĩrĩrĩ, atĩ ndĩngĩ expand. Aca. Mĩgũnda ndĩongererekaga. Aca. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũthiaga tũkĩongererekaga na nĩ tũraremwo nĩ kumagara. Tũhote gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũkũrehe andũ acio mahote gũkorwo tũgĩteithĩrĩria mĩgũnda ĩyo, tũcoke tũhũthie mĩgũrĩre ya bataraitha, tũmahũthĩrie mĩgũrĩre ya mbegũ, tũcoke tũmonererie kũrĩa mekwendia indo icio. Good. Maũndũ mau rĩ, no mage gũkorwo me meciria-inĩ ma atongoria aingĩ tũngĩkorwo nao mararũĩra itĩ. Mekũbatara mũndũ wĩna ruo rũu na mũndũ ũrona, mũndũ wa kũringaringa na wa kuone na wa kuonereria gacĩra kega, na mũndũ ũgwĩtĩkĩra gũkomia mĩguĩ. Andũ arĩa mena indo ciao, itonga njiguo ũkiuga ciendaga gũthaithwo na ithiagwo kahora, cionio atĩrĩrĩ, we have peace in the county, we are ready. Nĩ tũraranĩria na andũ aya ethĩ, horerai, rekei tũrehe cottage industries, nĩ tũrehei tũganda tũnini tũnini. Indo icio tũrarĩma rĩ, handũ hona twendagie irio ũguo twairuta mĩgũnda rĩ, rĩu ũngĩthiĩ ngurumo ĩrĩa yothe ya thabathaba kũrĩa maragwa, ngurumo ĩyo yothe nĩ ĩrĩmagwo mĩciri, nĩ ĩrĩmagwo nginya materere. No indo icio tũngĩhota gũcicokanĩrĩria handũ, tũkomithia, tũgapack, tũgathiĩ gũciendia rĩ, tũngĩthondeka mbeca. Ĩyo county nĩ hĩndĩ ĩngĩtĩka the county. Ũmũthĩ ũyũ ndĩmĩtaga the county ona ngĩmenyaga kũrĩ ona moritũ, because I'm seeing the potential. Ngagĩa na ũhoro ũcio wa kwenda kwĩrutĩra niĩ mwene, njikarage thĩ na atongoria arĩa angĩ othe, ngamahe kĩoneki kĩu, ngamatindĩka. Na niĩ role ĩrĩa ĩngĩ ngũhota gũkorwo ngĩtema ndĩ National Assembly, twĩna ũtongoria mũkinyanĩru wa county assembly, ndongoretie atongoria arĩa twĩ nao thĩinĩ wa National Assembly, tũgoka tũkanyitanĩra na arĩa atongoria arĩa marĩ kuo thĩinĩ wa county assembly, tũgaikara thĩ, tũkahota kũhonia mathĩna macio mothe tũkoretwo Good. namo thĩinĩ wa Thank you. county. Kĩoneki kĩu nĩ kĩega, watarĩria wega mũno, nginya ndanjia kuona Mũrang'a ĩ rũraya. Mũngĩingĩra. Ũtige gũtũthekerera ũkĩhĩtũka harĩa ngurumo-inĩ, ũkona atĩ tũhandĩte tũbebe tũigana ũũ tũkang'athia. Njĩre mwĩroreri, tũraria ũhoro wa ũteti na ũtongoria tena ithĩra mwĩthĩrania ti ũmemerekia. Mũndũ ũranjia rĩu gũtũcokia hagari, aca. Rĩu twĩ biacara ĩngĩ haha. Mũndũ no eyũrie, Waithĩra, ũrarũgama na kĩama kĩrĩkũ? Wĩyugĩre arĩ we na nĩkĩ. Niĩ ndũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee, na ndũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee nĩ kũmenya, kuona na gũtaũkwo nĩ ũrĩa kũhana ũmũthĩ na ũrĩa gũtariĩ rũciũ. Twaikara thĩinĩ wa Jubilee, yatũtereba, yatũkinyia harĩa ũraiguire President Uhuru Kenyatta agĩtarĩria maũndũ marĩa arehete, tũrona no tũkaga kwenda kuona. Na niĩ nĩ nyonete harĩa thirikari ĩno ĩrĩa ĩrarĩ rungu rwa Jubilee ĩratũkinyithirie, na tondũ kĩama kĩu kĩrĩ muoyo, kĩrĩ magũrũ na nĩ kĩretwara rĩ, cioneki icio cia kwenda kũhingũra matũũra maitũ na mabarabara, cioneki icio cia kũrehe matũũra-inĩ maitũ motungata ma thitima, cioneki icio cia kwenda kũrehe ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere gĩthomo-inĩ gitũ, na makĩria mũno na ũhoro wĩgiĩ TVET, nĩ onire agĩtarĩria akiuga nĩ more than 400% increase ya technical institutions. Ũhoro ũcio ndĩrario wa cottage industries, ũngĩteithĩka mũno tũngĩkorwo na andũ mena skills cia mawĩra macio ma moko, gũpark, gũthondekaga macini, kũirehe, gũtũthondekera maũndũ ma maĩ na ma thitima, na gũtirĩ kũndũ kũngĩ ingĩhotekekera tiga TVET. Na nĩ njĩraga anake aitũ na airĩtu, warĩkia form 4, ũngĩkorwo biũ biũ nĩ waremererwo nĩ gũthiĩ na mbere na kĩndũ ta university, nĩ waremwo nĩ gũthiĩ university, ũka these technical institution, ũka these TVET, they are free, ũrĩhagĩrwo tuition. Ũkarĩhĩrwo toro, ũkarĩhĩ kila kitu, and there are so many facilities. Rekei tũthiĩ tũrũĩrĩre TVET kuongererwo equipment cianyu cia kũmũrutĩra wĩra, tũrũĩrĩre kuo kuongererwo arimũ. Already mwĩ kuo, mũmatuĩte overwhelmed, mũtuĩte facilities iria irĩ kuo overwhelmed. Nĩ ũrĩa mũingĩhire. Ĩĩ, ũhoro wa gũkorwo, Kamau, nĩ nyumaga haha ngathiĩ ngathiũrũrũka Gatanga yothe itarĩ ndĩrakinya tĩri, ngoima haha ngamenya atĩ kuma Kangarĩ harĩa hawa Ngirĩthi ndekĩra mũturori ngũkinyia kũrĩa Nyandarua na less than 30 minutes. Maũndũ marĩa Jubilee ĩkĩte ndĩmonete na maitho na ngenda gũikara kĩruru-inĩ kĩu. Wa kerĩ, ngamenya kagutuĩ ka mũciĩ gatihakagwo mũgeni. Thomete ũhoro wĩgiĩ ciama iria ciothe irĩ kuo ciathondekwo, tũkĩonaga imwe ithondeketwo nĩ arata aitũ, na tũmacokerie ngatho mũno tondũ nĩ manyitĩrĩire a gap that didn't have anyone to fill. Nĩ twaikara mũno tũtarĩ tũrona Jubilee ĩ vibrant politically, tondũ nĩ yarũmĩrĩire mũtaratara wayo, yatwĩrĩire twamĩhe wĩra yathiĩ kũruta wĩra. Yathiĩ kũruta wĩra rĩ, ndĩamenyire yathama nyũmba yambĩrĩria gũthogothwo mĩthongorima na gũkũ rungu kũrĩ wathombothire handũ haingagĩrĩra mbwe, ũrĩ wathombothire gũkũ kũingagĩrĩra njege no rĩu rĩ, kũngĩ gũkaingĩrĩra itũyũ, nĩ ũrona gĩtũyũ? Ĩĩ. Kũngĩ gũkaingĩrĩra itũyũ, tũkoraga ikũmbĩ nĩ rĩathegethirwo, mbembe ciumagĩra na gũkũ, mbũni cia kahũa ciumagĩra na kũrĩa, ciana nĩ nĩ ciorire ikĩaga mũhĩti. Arĩa mambĩrĩirie ciama icio ciothe cia ũteti, tũmacokerie ngatho mũno, ona gũtuĩka macokire makĩambĩrĩria gũkũnja kĩmwe kĩmwe makĩitwaraga ciama-inĩ ingĩ o cia Akenya, na tũcokie ngatho mũno tondũ ona acio marĩ na ciama icio ingĩ ciothe nĩ Akenya. No kĩama kĩrĩa gĩ gitũ, kĩrĩa tũngiuga kĩa mũciĩ, nyũmba ĩrĩa ĩ itũ, nĩ ya Jubilee. Nyũmba ĩrĩa, Kamau, ũngĩingĩra ũhote gũthamara ũrie nũ ũigire icembe harĩa, nũ ũtigire ithanwa harĩa, nũ ũteire, no gwaku. Ũngĩcera gwakwa ona ũkore tũcuragia nabĩ o hau metha-inĩ harĩa tũranyuĩra cai, ndũngĩaria. Ũngĩcera gwakwa ũkore mũthenya ũcio tũkugĩte tũrarĩa mbembe theri itarĩ mboco, ndũngĩaria. Aca. Nĩ ũkireki. Ũngĩcera gwakwa ũkore he thaa ikinyaga tũkahũrwo hĩ, ndũngĩaria. Nĩ ũkirĩrĩrie. Nĩ watho wa Nĩ kwanyu. wagũthwo rũkerwo atĩ nakĩo kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ Nĩ kĩhũ- kĩhũranaga ngundi ya maniũrũ. Nĩ ũkirĩrĩrie. Ĩĩ, tondũ nĩ kwanyu njũkire. I nyũmba ĩrĩa tũngĩhota gũikara thĩ tũgacira maitũ na makĩria ithuĩ tũraria rũthiomi rũrũ ndĩraria, no nyũmba ya Jubilee. Nĩ ũndũ wa gũtaũkĩrwo nĩ ũguo na kwenda mũciĩ na gũtambũra niĩ kũrĩa njiarĩirwo na gũtambũra rũrĩrĩ rwakwa, tondũ mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe ndarĩ waruo, nĩkuo gũtũmĩte ngamenya nyũmba itũ nĩ Jubilee, nĩkuo ngũikara ndĩmĩkĩre ũrugarĩ. No makanjĩra Jubilee ĩno nyũmba yanyu rĩ, yagĩthire ĩkĩnyitana na angĩ, rĩu ĩretwo Azimio, hau atĩa? Nyũmba ĩyo itũ nĩ nyũmba yendete Yacoka thayũ. ndĩrarũgamia mũndũ, ti president na ti running mate wake. Nyũmba ĩno nĩ nyũmba yendete thayũ, na nyũmba ĩno nĩ nyũmba yendete ũnyitanĩri wa bũrũri. Kuma o kĩhumo mũtũrio kĩa mũtongoria wa mũciĩ ũcio rĩ, ũrĩa wĩna mũthĩgi nginya ũmũthĩ rĩ, kĩndũ kĩrĩa ambire gũtwĩrĩra nĩ atĩ nĩ atambũrĩte nyũmba itũ nĩ nene, no gũikara tũikaraga mũhurunjũ. Mũhurunjũko. Kũu tũikarĩte mũhurunjũko rĩ, tũtingĩthiĩ tũgĩikagia biribiri, tũgĩikagia mata moru, tũrĩthiaga kuo tũgĩtumaga ndũgũ, tũkĩhandaga itugĩ cia wendo, tũkĩonanagia ithithi njega, tũkĩonanagia tũrĩ andũ mendete thayũ, nĩgetha tũheo thayũ kũu twathiĩ gũikara, tũkamũkĩrwo na tũkaiyũkio. Tũngĩka ũguo atĩa? Na njĩra ya kwaramia mathagu na gwĩtĩkĩria arĩa mũngĩciria nĩo mũngĩta oimi na nja wa nyũmba ĩyo moke metumĩrĩre gũkũ tũrĩ. Ũkwendaga toro ĩ, harĩa rĩ, harĩa nĩ Harĩrĩra. twaragĩra mũgeni ĩ. Ũkwendaga gĩa kũrĩa ĩ, haha no wone kanyamũ ga kũrĩa. Hingũrai thegi mwethere kana nĩ mataha egũkora kuo ĩ, kana egũkora kaomena kangĩ karangĩka. Ũkai inyuothe tũikare thĩ tũrĩanĩre na tũnyuanĩre. Kamau, tũngĩaga gwĩka ũguo rĩ, ũrĩthiaga Mambatha ũkaririkanio kwanyu we ni mtoka wapi, ũkaririkanio umĩte kũ. Ũrĩthiaga Marsabit ũkerwo kwanyu nĩ Kĩambu. Kaĩ tũngĩgĩtuĩka andũ a gũikara nyũmba ĩhingĩte mĩrango na ndirica? Aca. Nĩkĩo nyũmba ĩyo yaramĩtie mathagu, ĩgetĩkĩra gũikarania na andũ arĩa angĩ othe, ĩhane nyũmba ĩyũĩ yaka mwako warĩka, no nĩ ĩretĩkĩria andũ othe gũka gũikara kũ Gũikara na nĩ kuo. Wonaga rũri rwayo nĩ ndutura, na ndutura ĩyo ĩkoragwo ĩkuĩte kahuti Ga thayũ. Ga gũtambia thayũ to gũkũ nyũmba thĩinĩ tu, nginya na nja. Na nyũmba ĩyo ĩkonania atĩrĩrĩ, ndĩrĩ na mwĩyendo. Ĩhĩ, ithuĩ twĩkuo, nĩ woka? Ĩĩ, biũ biũ, nĩ woka. Ĩĩ, teka atĩrĩrĩ, nĩwona nĩ tũikara gũkũ mĩaka 10. Ĩĩ, nĩ wakenio nĩ ũrĩa tũrekaga? Ĩĩ. Nĩ ũranyitanĩire na ithuĩ? Ĩĩ. Ũka na ithuĩ rĩu tũnyitanĩre. Ĩĩ, nawe nyita tũtongorie rĩu tũthiĩ. Reke tũikare o haha, no kaĩ tũgũikaranio nawe ĩ, na nĩgetha tũikaranie nawe wega rĩ, he kairĩtu gaitũ ĩ, ĩĩ, tũĩ ke marũrũ mũno, gatangĩreka nyũmba ĩharagane, cia nyũmba itangĩcirwo ũru, gakirĩte ki, tuonete gakĩrũĩrĩra bũrũri na gakarũĩrĩra nyũmba ĩno, nako tũgagatheca ha. Hau. Tũtiri andũ ogĩ, tũtinarehe atĩ kahora, ĩhĩ, tũtigacirĩrwo ũru. Atĩrĩrĩ, hau no kaga- twakuonia wikare thĩ Eh, rĩ, eh, ũgĩikara. twacoka twetha gatĩ ka riko, twathang'ĩka ha na twekĩra ngatha. Aya, hold on, Waithĩra mũithĩrania, thengio. Nĩ wekaga nĩ kũgweta kairĩtu, mwarehe kairĩtu, na andũ nĩ maramenya kairĩtu nĩ kuga atĩa, no mwena ũrĩa ũngĩ naguo kĩna kamwana kanyu hau atĩa? Na no kega na no wega ũguo mare nyũmba ĩyo Na ĩngĩ mwĩroreri, ĩkĩte. ũtwĩtĩkĩrie kũmeta ũguo. Mwĩroreri ngũcia nĩ aranyita. Tũrameta ũguo nĩkĩ? Kamwana, kairĩtu. Ĩĩ, no wega, no nginya tũcoke tũikare thĩ tũranie atĩrĩrĩ, ĩ ĩ ĩ ĩ ĩ gaka twoerwo rĩ, gaikaire atĩ ta nĩ twĩkei mathabu, ĩ ta nĩ tũrorei atĩrĩrĩ, he handũ twanagatũma rũru, ĩ kana aca? Ko ke handũ kanatũmwo rũru, ĩ kana aca? Ĩ gakora mbũri ciĩna rũru, ciĩna rũri rwitũ rĩ, gĩthaka gĩthaka gĩtukaine ngarĩ na mĩrũthi rĩ, ĩ nĩ gaciugĩrĩirie ciũrĩre mũrũthi, ĩ kana gatindĩkĩrĩirie kũrĩa mũrũthi ũrĩ ikĩrĩo, tũgĩkora mahũngũ? Nĩwanyita? Mũno. Ĩĩ. Ũraria gĩkũyũ kĩega. Tũgoka mwena ũyũ ũngĩ. Ĩĩ, ũcio tũgacira, tũgatigĩrĩra nĩ wa hinya. Nĩ tũke mwena ũyũ ũngĩ. Ĩ nakuo mwena ũyũ rĩ, rĩrĩa tuona ĩkora nditimũrano-inĩ rĩ, nyama ĩkĩenda kũrutwo kanua rĩ, rĩrĩa kairĩtu kau gaitũ twagatũmire rĩ, ĩ nyama nĩ yacokire kana nĩ yathire? Nyama nĩ yacokire? No tũkehokere rũciũ tũngĩkaiguo nĩ ciarutwo, nĩ irarutwo rũru iroretio gĩthaka, no tũkehokere ĩ nĩ igacoka? Hihi nĩ ikora ta iria twakorire mahũngũi mahũngũĩ, kana nĩ tũkona icoketio no thithino tũkonaga ũrĩa tũtũmire agĩũka akĩrengaga? Rĩu twaikara thĩ tweka mathabu mau rĩ, tũmenye atĩrĩrĩ, tũtũmire a, twĩtĩirwo a, tũhotheirwo a, twamũrĩirwo a, nĩ ha twamũrĩirwo mũthamaki ũngĩrũgama na ithuĩ gwĩ kwega na gwĩ kũũru? Nĩ ha twamũrĩirwo mũthamaki ũngĩtũroria ng'ong'o ithuĩ rĩrĩa tũrakaya na tũracaya, augage tigana, tiganao, nĩguo magambaga rĩrĩa mahũta? O methero gĩa kũrĩa rĩ, o methero gĩa kũrĩa nĩ mahorera. Nĩ tũrorete mũtongoria ũngĩhota gwĩ sacrifice we mwene, erutĩre mũigua na mahira nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rwitũ, nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Wona tweka mathabu mau merĩ rĩ, nĩ tũkũhota gũikara thĩ. Ũngĩthiĩ rĩu ngurubu-inĩ ciothe cia andũ aitũ harĩa wamakora makĩaria, rĩu maragia makĩũrania ciũria icio tũrorania haha nawe. Cia kamwana na kairĩtu. Nũ ũngĩtũhonia? Ground ĩroiga atĩa? Tondũ nĩ ndaigua wagweta nĩ ũrarĩ gatanga na ndũrĩ handũ ũrakinyire tĩri kũu Norami. Ndaigua wagweta Kangarĩ nĩ kũrĩa Kĩgumo. Ndaigua wagweta ona nginya ndaima haha ndĩthiĩ cũi. Ĩ, cũi rĩu nĩ nĩ kũ? Ndĩ nĩ kũrĩa Mathioya. Oh. Ĩ, ndĩturio tũkũrũ tũtũ twĩturio kũrĩa Kamacaria mũthĩ na Gĩtugĩ. Nĩguo na ũruta wĩra rĩu rĩ, ngwendaga kũũria atĩa, nĩ watũma kĩũrĩ o ground ĩroiga atĩa? O maroiga atĩa? Reke ngwĩre, marauga atĩrĩrĩ, ai anga mwena ũrĩa anga ona ũndũ twĩragwo, ai ona ũndũ twĩtagwo Fredi, ai harĩa, ai ĩ marauga ũguo. Ai moka mwena ũyũ ũngĩ makora nũ woka kuo, makoiga rĩu ĩno nĩ njamba tũĩ. Kamau, ngwĩciria twamemerekagia nawe mũno, ĩ mĩaka mĩingĩ. Hĩndĩ twaumire haha, mũtongoria wa kambuni ĩno Dr. SK Macharia, na ndĩmũgeithie mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na Mrs Macharia, twarĩkia gũtobora rĩrĩa twatunyagwo nyama ĩrĩ kanua, tũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ Martha Wangari wa Karũa. Oire indo ciake agĩthiũrũrũka, tũgĩcokagia tũgĩcokagĩria rũrĩrĩ ngatho, if you can remember. Ona ndonire hĩndĩ twagiĩkaga atĩ tũgĩciria Matha wa Ngarĩ wa Karũa oka Mũrang'a arĩrũgama ha ngauga atĩrĩ, mũtimwĩre athondeke ruti ĩyo na athiũrũrũkĩte yothe na Mount Kenya, tũkĩmeraga nĩ thengiũ, nĩ thengiũ nĩ kũrũgama na Mwai wa Kĩbakĩ, tũkĩmeraga nĩ muona ngatha itũ nĩ ĩrĩkũ, nĩ muona nũ ũratũrũĩrĩire nginya ndagĩka ya mũthia. Marareheirwo mũndũ moĩ monete na tũngiuga ona macamĩte ũtungata wake na ũcamba wake kũregana na wathani wa Koigi ũterwo rĩrĩa wahinyĩrĩria bũrũri na wahinyĩrĩria mũikari wa gĩtarũ kĩrĩa oimĩte. Marauga atĩrĩrĩ, nĩ tũrareheirwo ngatha. Ona ndĩrakorire mbeũ njĩthĩ ĩgĩtunga karwĩmbo karangenia mũno. Ĩ karwĩmbo Marauga twainaga atĩa? Nasikia sauti. Rĩu marauga nasikia sauti, sauti Sauti. ya Matha, sauti ya Matha. Nĩwaigua rĩu hakuga handũ hakuga na sasa ni saa sita, marauga na tarehe 9, na tarehe 9 mũng'etho kwaheri. They have a renewed hope. Aya, ũmenye nĩ ngenaga mũno ũkĩririkana ũkĩririkana maitũ wanyu. Ĩĩ, mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mwanake ang'eng'ana na ithe rĩ, acokaga kwĩ ũ? Athiaga kwĩ maitũ. Rĩu marauga twĩna maitũ, at least ũyũ nĩ egũtũthikĩrĩ. There is a renewed hope. Ũrona kwĩna mwĩhoko mwerũ, mwĩhoko mwerũ wa kũmenya twaheo mũndũ, to mũndũ tu, twaheo mũndũ witũ, mũndũ tũĩ, mũndũ ũngĩtũrũĩrĩra gwĩ kwega na gwĩ kũru. Rĩu ona ndĩraigua makĩrora rĩu ti wathani wa arĩa mararũĩra iturwa cia president. Rĩu mathabu marekwo atĩrĩrĩ, ko nĩ we rĩ, kũngĩkinyĩrĩra hĩndĩ ĩngĩ rĩu atĩ nĩ gwakinya nĩ twarĩkia tamu ĩno, tũrenda tamu ĩyo ĩngĩ rĩ, we ũngĩenda president ũrĩkũ? Korwo ma deputy marĩa rĩu twa proposerwo no makorwo nĩmo magatuĩka ma president after one term, ũngĩenda president ũrĩkũ? That is the debate. Wanjũri ũrĩa macinani kũhana. Ĩĩ, thank you, thank you nĩ gũcokia. Nĩ rĩu niĩ ndingĩgũcokeria. Rĩu tiria twamemerekagia rĩu twĩkĩrĩa rĩu we nĩ ũkorio ciũria ũgacokia kĩũteti. Ah, na niĩ ngirĩte o ũguo. Ah, waina rwĩmbo rĩ, ndingĩamũkĩria. Ĩĩ, nĩ hekũrehaga pressure. Ah, ndĩrerwo ngũgeithie mũno nĩ mũrigo wa Karũmba erũ Ngai. Ndageithĩka. Na arauga nĩ ũracira wega na nĩ watarĩria wega ũhoro wa in whose hands are we safe. Safe. Na aranjĩra Kamau wĩra wa ithĩra mwĩthĩrania, nĩ ndakenire mũno rĩrĩa ndamuonire aheo kanya hĩndĩ ya mathiko ma Mwai wa Kĩbakĩ, ngĩona nĩ mũndũ mũhe gĩtĩo kĩnene bũrũri-inĩ, na mtakia kila laheri. Nashukuru sana. Hĩndĩ ĩrĩa warũgamĩte, tondũ nĩ warũgamĩte rĩ, na rĩu ningĩ ũrarũgama rĩ, nĩ gĩthomo kĩrĩkũ wathomire hĩndĩ ĩyo hihi kĩngĩgũteithia rĩu? Nĩ ndonire atĩrĩrĩ, humility nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na harĩ kĩndũ kĩmwe atongoria andũ arĩa marũgamaga iturwa makoragwo maimĩte mũingĩ. Mũingĩ rĩ, nĩ wendaga mũtume ndũgũ, mũthiĩ thabarĩ ĩmwe, mũnyitanĩre. Niĩ hĩndĩ ĩyo ndekĩraga tũraba na gacuka nyonie mũikari wa kaũntĩ ĩyo nĩ tũiganaine na nĩ tũgũthiĩ hamwe, mũngĩhe mweke nĩ tũgũthiĩ thabarĩ ĩmwe, and it was coming from my heart. Wa mbere, nĩ njũĩ mũtumia nĩ karĩthũ, ta nĩ ũgathiĩ ũrore handũ hothe ũgũthiĩ ũkore atumia matuka-inĩ, atumia macemanĩtie, atumia maikaire thĩ, ũkũmakora na karĩthũ. Nĩ ndendaga mone mũtumia mwĩkindĩrĩku, mũtumia wĩharĩirie gũkorwo arĩ maitũ. Na ndaingĩra na andũ kũmakora kũrĩa marĩ, na noguo ndĩrekire mũthenya wa iyo, mũthenya wa Wednesday, na nĩ ngũcokeria aikari a thoko ya Mũkũyũ ngatho mũno kũrĩa maragwa na keno na iria ingĩ no ngũthiĩ ndamacerera kũrĩa marĩ, twatindania nao rĩ, nĩ ndaiguaga makĩigua wega mũno, makanjĩra atongoria marũgamaga o kũrĩa barabara magatũhoya kura magathiĩ, ona ndũnahota kũmũmenya. Niĩ nĩ ngaingĩra kũu ngamenya thoko ĩno ndĩrĩ maĩ, ta rĩu Mũkũyũ gũtirĩ maĩ. That will be our first project, thoko ya Mũkũyũ ta, kũrĩa Mũkũyũ Mũrang'a, na kũu nĩ township ward Kĩharũ, gũtirĩ maĩ. Ngaingĩra kũu ngahota kũmenya mathĩna mao, ene ũrĩa tũtindaga riũa-inĩ, ene gũkũ ũrĩa tũranyua rũkũngũ, ene kĩara gĩtieheragio mahuti, ngahota gũtaũkĩrwo na ngona andũ acio nĩ marakena mũno na nĩ maraigua twĩ kĩndũ kĩmwe. Ũndũ ũcio no ngũthiĩ na mbere naguo tondũ noguo ingĩenda. Harĩ ũndũ ũmwe ndĩroreire harĩ ateti arĩa manakorwo na hau kabere, wagũkaga tu gũthomera andũ manifesto, my 5 points, my 100 days. No ũndũ ũyũ atĩrĩrĩ, andũ arĩa maiguaga atĩ what do they really need, not want. Nĩkĩ need. marabatara? Nĩkĩ kĩu marabatara? Tondũ mama na basarĩ nĩ kĩndũ kĩega mũno na nĩ wega mũno nĩ arĩa maheanaga basarĩ. Ona ũmũthĩ ũndũ ndathiĩ mathioya, ndathiĩ kũndũ gũkũkorwo ũkĩheanwo basarĩ, nĩ wega mũno gũteithĩrĩria andũ acio, no gũtirĩ mũndũ wendaga kũhoya. Kũhoya kwĩ ruo mũno. Niĩ nĩ ndaiguaga mami oka hwaĩ-inĩ, andũ arĩa me mbere yakwa, my brothers na my sisters magĩthoma, akiuga ũrĩa matinda marĩte raini ya basarĩ na ndĩnamũkinyĩrĩra. Bomu itinakinyĩrĩrwo, anga yake ndĩnathomwo. Na ngaigua ĩna ruo mũno. Ngamenya atĩrĩrĩ, mami ate mũthenya mũgima arambire gũtuĩra ng'ombe ira, ona no ũkorwo akora mahuti nĩ mathirire ciatinda ihũtiĩ. Korwo ima na tũbeca twa kũigana, korwo ng'ombe icio nĩ ikũmũheaga tũbeca twa kũigana, ndangĩthire kwara raini, atinde akĩhĩa nĩ riũa akĩnyuaga rũkũngũ, kana akiuragĩrwo nĩ mũciciũ etereire kũheo basarĩ. Ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ atĩa ũngĩ ingĩmateithia ndĩmarute thĩna-inĩ. And it has been very unfortunate atĩ ateti aingĩ makoragwo makĩenda andũ maikare nao kĩa nĩgetha makamathikagĩrĩria. Tondũ nĩ nyonaga ateti magĩkenerera mũno rĩrĩa andũ mamoigĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩrĩa kĩnini mamaheire. Niĩ ngenda mũno kĩrĩa ndathomire hĩndĩ ĩyo, atĩ andũ no mende mũikaranie, mwĩkĩrane ũrugarĩ, mũterete, ũtaũkĩrwo. Ta rĩu no igua kũrĩa ndĩraririe na mbeũ njĩthĩ nginya ngahota gũtaũkĩrwo, matiumagĩra mũng'etho nĩ kwenda. Korwo ndigwĩkĩte ũguo rĩ, ndingĩhotire kũmenya. Ingĩũkire nyone me bara, nĩ ahũtu, ndĩmũne ciringi 100 nyinũke. No rũciũ ngamũkoroha. No rĩu ndaikarania nao ta rĩu anake ndĩratindire nao harĩa Kahuro, taũni mũthenya ũngĩ rĩ, manjĩrire atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩna wendo wa gũthambagia ngari. Ũka tũkuonie kĩwanja. Kĩwanja nĩkĩo gĩkĩ. Tũrenda o gatangi ka maĩ, kamacini ona twĩnako no kũrĩa gatarĩ na hinya. If you can support us, tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ. No ndũngĩramenyire ũguo. Ndingĩramenyire ũguo. Korwo ũkire ũhĩtũkĩte, ũmahete 50-50 igana. Ndĩmakore bara, rĩu wanjĩta haha ngakwĩra, anake aitũ nĩ mahoire mũno, matindaga barabara, ta rĩu me barabara. No ingĩ itangĩendire mathiĩ bara rĩ, ingĩmerire mathiĩ kũ? Rĩu rĩ, mũtaratara ũcio rĩ, no nyende mũno gũthiĩ na mbere o naguo, o ũguo. Na nĩ nyendaga kwĩrĩra mũikari wa kaũntĩ ĩno, wona wanjĩhokere ũtongoria waku, na ũhe kura tondũ nĩ ndĩhokete nĩ ũkũhe kura, nduĩke maitũ witũ wa kaũntĩ ĩno itũ ya Murang'a. Tũgũithĩrania Murang'a hamwe. Ndigaikara njiguaga atĩ mũtongoria nĩ ambatagia icicio. Ndĩũkaga o kũu ngamũria atĩrĩrĩ, nĩ twarĩkanĩire atĩ gũkũ no twĩkĩre kambũro? Ĩ, nĩ twekĩra. Nĩ twarĩkanĩire nĩ tũgũtwara anake aitũ mageke kothi cia kũmateithĩrĩria. Ona ta acio rĩu marenda gũthambia ngari rĩ, mangĩthiĩ monio maũndũ mangĩ rĩ, gũcenjia ngari kũgũrũ, you know, gwĩkaga ngari service, you know, gwĩka ngari service. Nĩ wamaruta gĩkĩro kĩmwe wamatwara gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Ona hĩndĩ ĩyo rĩ, ngĩethaga indo kũrĩa ndĩretha rĩ, ndĩũkaga tũgĩikara thĩ onao, tũkaranĩria, tũkorania nĩ atĩa tũngĩka, twĩrute harĩa tũrĩ, ũtũũro witũ wagagĩre makĩria. Thengiũ Waithera, ndĩrenda tũikĩrie nĩgetha ũrehe ũnyua kĩ rũcinĩ? Some warm water with a piece of lemon. Okay. Haya, Wambui nĩ aigua nĩyo kũrehera nĩgetha ona twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũrania ciũria. Niĩ nĩ ciũria ndĩrakũria nawe ũgeka atĩa? Ngagũcokeria. Na ũracicokia wega ĩ, makenete mũno. Ta thoma message ĩ haha ĩ, na ũmĩthome na ngoro ndũkanĩrĩre. Twathiĩ break. Tũtanathiĩ rĩ, he message ndĩrenda ũthome. Thank you. Thank you gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Twĩna Waithera Mũithĩrania, tũgĩcira cia ũteti. Nĩ ararũgama kũrĩa kaunti ya Murang'a gĩtĩ kĩa Woman Rep na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Ũngĩthiĩ Murang'a mamwĩtaga nyanya nyanya. Na nĩkuo kwa andũ andũ nĩ akũgeithia mũno. Odondo andũ. Na Abdalla. Ndageithĩka mũno. Nimekusalamia sana na wengine wengi. Asante. Tareke tuigue ũrĩa Waithera Mũithĩrania ũtaũkĩirwo nĩ wĩra wa Woman Rep. Na ũgĩcokia kĩu rĩ, nderwo ngũgeithia mũno nĩ Dr. Paul Kibicho, HSC. Wewe. Na ona githĩ ndũrĩ HSC. Anjĩra what a guest. Bright in complexion, bright in content, full of life and hope giving. Wish her well in her political endeavors. Tell her she has our prayers. Professor Paul Kibicho, PhD, QBE, HSC, Ajib. Thank you. Na nĩ ndakena mũno. Nake Ngai wa mũhoya nĩ aiguaga. Nĩguo nĩ ma. Ona ndaheo clearance certificate kũrĩa kwa ABC. Ndĩrambire gũthiĩ o kanitha-inĩ. Kwĩra Ngai nĩ wega. Na kũmwĩra atwarane na niĩ thabarĩ-inĩ ĩno. Ngĩetha gĩturwa. Ngĩkĩiyũkia na ngĩtungata. Tondũ rĩu nĩ rĩtana. Teheria ũhoro wa gũikara ũkĩyũragia ũrĩa manyuo yugĩte wĩra ũrĩa woman rep agĩrĩirwo nĩ kũruta. Ndakũria ũguo tondũ kũrĩ andũ managa women rep ta flower girls. Woman rep wa mbere nĩ gĩturwa gĩathondekirwo gĩ kĩa affirmative. Woman rep nĩ gĩturwa gĩathondekirwo nĩ gatiba nĩgetha wa mbere atumia maheo handũ mangĩhota kũgerera hororo hanini gũkĩra kũrĩa tũthiaga nditimũrano-inĩ na arũme, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩgĩa na hinya na ũhoti wa kũhũthĩra mayũ marĩa twĩ namo, ũgĩ ũrĩa twĩ naguo, na mweke ũcio twaheo nĩ gatiba, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩingĩra ũteti-inĩ na tũkĩũrũĩrĩra na tũkĩambĩrĩria gũthondeka mbica meciria-inĩ maitũ na ma society itũ atĩ mũtumia no athamake, mũtumia no atete, mũtumia no etie kura, mũtumia no athiĩ siasa-inĩ ahoe kura na aheo, mũtumia no aingĩre kũrĩa bunge arehe bill na amĩtindĩke nginya ĩtuĩke ya gũtobora. Gĩturwa kĩu nĩ gĩa kũhe mũtumia mweke ũcio na njĩra ĩyo, nĩgetha wona twarĩkia gwĩka ũguo rĩ, twambĩrĩrie kuonaga atumia na njĩra ĩngĩ. Na hau kabere nĩ tuonaga atumia marageria mũno kũingĩra ũteti-inĩ, no ingĩra ũteti-inĩ rĩ, nĩ ũndũ wa na ũnjĩtĩkĩrie njuge ũũ, mwĩyendo wa arĩa marĩ kuo aingĩ na marĩ arũme rĩ, makenda kũrehe mbica njũru ya mũtumia ũrateta, atĩ mũtumia ũrateta rĩ ti ũtongoria athiĩ gwetha, nĩ ũmaramari, nĩ erigwo, nĩ atiganĩria maũndũ marĩa mangĩ mothe namo. O mũndũrũme ũcio akĩmenyaga mwarimu wa mũthomi, arimũ harĩ arimũ arĩa mamũthomithirie, harĩ atumia mamũthomithirie wega. Nĩguo tani ngũmaririkana mũno. Kũrĩa arereirwo na aciarĩirwo, aciarĩtwo nĩ mũtumia na akamũrera wega, nĩwe wamonirie gũikara ũrĩa aikarĩte ũmũthĩ. No hakinya harĩa tũrathiĩ macindano-inĩ rĩ, akende mũtumia aikarage aroretwo na meciria ma kuonwo tagĩrĩirwo nĩ gũikara mũciĩ, o harĩa oĩ atĩ ona kũrĩa thũkũmagĩra gatagatĩ-inĩ ka arĩa mathũkũmaga nao kũrĩ atumia marutaga wĩra mwega mũno, gatagatĩ-inĩ ka atongoria arĩa arĩ nao nginya na wa kũu wĩra-inĩ kũrĩ atumia. No guoka nĩ haha tũrathiĩ competitive, ĩgakorwo nĩ ĩrarema, nĩ marahinyĩrĩria atumia. Na njikaraga ndĩcirĩtie ona kauge gaka tũtũrĩte tũrekereirie tũikare nako atĩ atumia nĩ thũ cia atumia arĩa angĩ rĩ, gakiriĩtagwo no arũme. Ta rĩu ona makaga mũno nĩ njiguaga arũme aingĩ mũno manjĩtagĩra ngurubu cia atumia, atĩ he ngurubu ya kamũria atĩrĩ, we na ngurubu ya atumia rĩ, Mũrerana atĩa? Mũrokanĩra ha? Ngona no mendaga gũga create nĩgetha rĩrĩ tũikare tũgĩkainaga ithuĩ atumia na ithuĩ twende kũhinyĩrĩria atumia arĩa angĩ. Ũcio nĩguo wĩra ũmwe mũnene, Wa woman. Rĩu nĩrĩo itemi rĩmwe rĩnene mũno rĩendaga gũtemwo. Tũcoke tume hau ĩnakuo ũtungata-inĩ wa atumia kũrĩa kaunti-inĩ, kũrĩ tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ mũno tũtigagĩrĩrwo nĩ mũtongoria ũrĩa ũheirwo wĩra kũrĩa kaunti na ũrĩa ũheirwo wĩra kũrĩa National Assembly arĩ ta MP. Tũmaũndũ tũtũ tũngĩ twa gũthaĩrĩra mũtumia aikare wega, ahote kwĩmenya na ahote kũgĩa hinya. Ndagweta ngurubu ya atumia, ũngĩthiĩ kwanyu nĩ ũgũkora ngurubu nyingĩ mũno cia atumia. Ngurubu icio rĩ, icokanagĩrĩra ikahothanagia nginya angĩ ciringi 20. Nĩkĩ? Mathayanĩrĩre mũtumia ahote gũikara wega ta mũtumia thĩinĩ wa nyũmba. Kũu gũthiĩte kũriganĩire kũremereire rĩ, atumia acio naguo nĩ wĩra mũnene, nĩ wĩra wa woman rep gũthiĩ kũmathaĩrĩra, kũma empower, ũmongerere korugarĩ karĩa matoima nako, ũmongerere kahinya karĩa matauma nako, ũmakinyũkithie ikinya rĩu rĩngĩ, nĩgetha itemi rĩu mekwendaga gũtema thĩinĩ wa society rĩ, mahote gũkorwo makĩrĩtema. So empowering those women and youths. Haya, kinyia hau, kinyia hau, tondũ nĩ wacira na nĩ wacira wega, wĩthĩra mũithĩrania. Harĩ na kĩũria gĩoka haha, nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa rĩrĩ, ũhoro wa kairĩtu gateithĩrĩirie hĩndĩ nyama yarutagwo kanua, na mũirĩtu ũyũ nĩ mheshimiwa Martha Karua. Na njĩra nguhĩ nĩwe tũraria ũhoro wake. No kĩũria kĩuma kwĩ Jane ya Kĩbĩra, aroria atĩrĩrĩ, no warutaga nyama hĩndĩ ĩyo? Nĩ marutaga Gĩkũyũ nyama ĩ kanua hĩndĩ ĩyo? Nyama ĩyo twarutagwo kanua rĩ, twarutagwo nĩ arĩa twacindanaga nao. Ĩĩ. Twarutagwo nĩ arĩa twacindanaga nao. Na ũrĩa gũthiaga Kamau, tũngĩrũgama thaa ici tũthiĩ into a competition, niĩ na reke heane example na Joan, ũtũkore ũngĩrũĩrĩra ũ, ona ithuĩ twĩ, ona ithuĩ twĩ ladies, you know us, but there is he ũmwe ũrĩa ũĩ mũno. Wĩikaranĩtie nake mũno na wĩtĩkĩtie. Gĩtĩ kĩu kĩarĩ kĩa bũrũri, no gĩtĩ kĩu ũmwe wa arĩa warũgamĩte rĩ, arĩ wa kuma from our region, ũrĩa ithuĩ twasapotaga. Arĩa twarũagĩrĩra itĩ icio nao rĩ, marĩ aingĩ na twarĩ na ang'ethanĩri aingĩ, but the main mũng'ethanĩri hĩndĩ ĩyo rĩ, tondũ nĩ njũĩ harĩa arorete rĩ, the main mũng'ethanĩri hĩndĩ ĩyo rĩ, arĩ arĩa rĩu tũtumĩte ndũgũ nao, na nĩ njũĩ hau nĩho arorete. So to answer her question, ngwenda o kũmwĩra ũguo, gĩtĩ twarũĩrĩirwo nĩ ũcio twĩtire kairĩtu gaitũ, twarũĩrĩirwo nĩ Matha hĩndĩ ĩyo agĩ protect kĩ ũma na kĩhoto, atĩ kura nĩ cikirio na ciaikio ciaingĩhĩra mwena ũyũ, tondũ we nĩ mũndũ wa justice, we nĩ mũndũ wa wa kĩhoto. Kĩhoto no ũmũthĩ ũyũ mwĩ Haya, mũnyitaine rĩu nake. Reke ndĩkie. Na akĩrora kaũndũ ga kerĩ, atĩ mwena ũcio kura cingĩhĩire nĩ wa mũtongoria wa kũrĩa niĩ nyumĩte, akĩrũĩrĩra gwata rũrĩrĩ, na hau nĩho ngwĩrire nyama ĩkũrutagwo kanua. Rehe kĩũria gĩaku rĩu. Rĩu acio aruti a nyama rĩ, Yes. mwĩna ũmũthĩ ũyũ? Ĩĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, tũtirĩ na witũ. Mũngĩmehoka atĩ? Gũtirĩ na witũ ũrateng'erania na nyama, right? Gũtirĩ na witũ wĩ gĩthĩnjĩro. No ithuĩ rĩ, nĩ tũrorete na makĩria kĩhinda-inĩ gĩkĩ kĩa mĩaka ĩno 5, nũ twahota gũtwarana nake ta mũrata, nũ watũthaĩrĩra rĩrĩa maũndũ mararĩ maritũ, nũ tũngĩtua mũrata, nũ tũĩ tũngĩtobora nake thabarĩ, nũ tũĩ tũngĩhokera maũndũ maitũ, atĩ nĩ tũrakayaga twauga mbu, agoka gũtũteithũra rĩrĩa kwĩ mbu. Na mbu ĩraugagwo kũ? Ta mũtarĩrie, mwĩre mbu ĩraugagwo bũrũri-inĩ, andũ aitũ makaga gwa kũroka, peace, thayũ wa kũhota kũroka mawĩra-inĩ mao. Mũramwĩhoka atĩa na nĩwe mwacindanaga nake? Tũramwĩhoka. Acenjirie rĩ? Wa mbere nĩ ngwĩrire tũrĩendia thayũ, wa kerĩ tũrĩendia andũ a kwaramia mathagu, tu accommodate mũndũ wothe nĩgetha tũtwarane thabarĩ, tondũ na ithuĩ nyũmba itũ nĩ nene ĩgaka mũhurunjũko, nĩgetha kana gaitũ karĩa gothe kaumagarĩte, mũrũ wa maitũ, mwarĩ wa maitũ wĩigĩte biacara ũrarĩma handũ hangĩ o hothe, onagwo ta mũikari wa kũu, ti ta mũki. Twamwĩhoka rĩ, twĩroreire wega mũno. Mbere ya hĩndĩ ĩyo twatunyanaga nyama rĩ, nĩ tuonete hĩndĩ twagianĩte, tũgakinya handũ tũgakora rũũ nĩ rũĩ na nĩ rũgũtũtwara. Nũ watũnyitire guoko? O ũcio twacokaga kũrũa nake nowe watũnyitire guoko. Ĩ hĩndĩ ĩno maũndũ mararitũhire atĩ kũrĩa mbunge Kamau gũtirĩ ũndũ ũngĩrathire na mbere kana ũngĩrahingire. No na tũtanaingĩra mbunge rĩ, ngũkwĩrĩte hĩndĩ tũtangĩahotire kũroka wĩra, nginya we tiga nĩ kũrangĩrwo nĩ mĩraũ yaku, kwĩ hĩndĩ ũtangĩahĩtũkire taũni haha ya Nairobi nĩ mĩaki na mĩrũrũngano. Ĩ hihi twamahorerie nĩ metĩkĩrire kũhorera? Nĩ metĩkĩrire gũcokia rũhiũ njora, bũrũri ũkĩgĩa thayũ, mataũni maitũ makĩgĩa thayũ, na nĩ andũ aitũ makoragwo marĩ ũhũri-inĩ wa biacara. Reke mwĩroreri atwĩre kana njũkĩ nĩ ciacokire mwatũ. Njũkĩ nĩ ciacokire mwatũ, cierwo horerai, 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 nĩ ciacokire mwatũ. No he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ. Reke ndĩkie kau ngwĩre atĩrĩrĩ Kamau, kwagĩa na mũng'ang'ano kũrĩa mbunge rĩ, twakorwo gũtirĩ ũndũ witũ ũgathiĩ na mbere rĩ, twamakaĩra ũkai mũtũimbaimbĩrĩrie rĩ, nĩ mokire. Angĩkorwo nĩ tuonire no tũmwĩhokere thabarĩ rĩ, ona rĩu no tũmwĩhokere thabarĩ. Haya, thank you. No he Na mũndũ reke ũranjĩra, ngwĩre, yes. mũndũ mũgĩ nĩ aikaraga ageka mathabu, agacenjia mwĩcirĩrie, mwĩkĩre wa maũndũ, akohanĩra, akahota gũthiĩ thabarĩ. No he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, mũtige kuga atĩ mũtirĩ na wanyu wĩ gĩthĩnjĩro, mũtige kuga mũtirĩ na wanyu wĩ na nyama, tondũ ta rĩu gavana wa kwanyu Murang'a rĩ, githĩ ndararũgama gĩtĩ gĩa president, no ndikana nĩ mũhĩtũkie nĩ IBC. Haya, githĩ gũtirĩ na ũyũ ũgwĩtwo Wanjĩgĩ? Acio ti anyu? Nĩ aitũ. Nĩ aitũ othe. Ĩĩ. Nĩ aitũ, na nĩ tũgũkena mũno. Nĩ tondũ wa kuona twĩna twitũ tũkũrera. Ũkai mũnyitanĩre na arĩa angĩ, tũmũrerarere. Igua Newton Karisa akiuga karerarere tũcokere karĩmi. Tũmũrerarere. Mũgĩe mandacũ ma kumagara. Ĩĩ, ũkai. Thank you. Nyokabi wa Easter aranjĩra ngũgeithie. Nĩndageithĩka. Na aranjĩra marĩa ahũri biacara kũrĩa Nyamakĩma nĩ moĩ bata wa thayũ Thank you. na nĩ monete ngeithi ũrĩa ciĩkĩte gũkũ Nairobi Thank you. cia Raila na President Uhuru. Nĩ mathĩna marĩkũ ũragerera hĩndĩ ĩrĩa mwĩ campaign-inĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a? Rĩu githĩ mũtianjiri campaign Rĩu wega? nĩ tũrambĩrĩirie campaign Ũrĩ ta officially. mũtumia nĩ kĩ ũragerera? Nĩ ũgũbatara ũteithio, mbeca tũingĩrĩre? Hau muno no kindu kiria kia bata muno ni haria ngwirire ndugu ino ndugu na gitio andu a kaunti iyo wa mbere metikire ati thabarĩ ĩno ti yakwa, ndiramahoya wĩra nyumagare thiĩ rũraya, ndĩramahoya mweke wa kũmatungatĩra, tũtume ndũgũ tũthiĩ thabarĩ ĩmwe nĩgetha twacemania rĩ tũgaciraga maũndũ marĩa tũkwenda twĩke tũrĩ hamwe. Na ndĩmaririkanie mũno, ngoro yakwa mũno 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 ĩkoragwo ĩkĩenda gũtigĩrĩra atĩ nĩ twauma ũkĩa-inĩ biũ, twakinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ, gũtigĩrĩra akorwo nĩ mũrĩmi ũrĩa wĩ gĩtina-inĩ kĩa majani bonathi ndĩkaga gathogora nĩ gathiĩ igũrũ na mbeca nĩ ciongerereka, mũrĩmi ũrĩa wĩikarĩtie gĩtina gĩake gĩa kahũa akoiga gĩituĩke ngũ no nĩ kĩrĩ o mũgũnda, atuĩke wa kuonio ũrĩa egũgĩthondeka na njĩra ya kũheo indo iria cimwagĩrĩire cia gũthondeka kahũa kau, na ningĩ rĩu ningĩ arĩkia gũkagetha athũkũme mbeca ikũhota gũtũma athomithie ciana, aikare tũmaica twega. Nyũmba iria twakorire ciakĩtwo cia mahiga na gũkũ Gĩthũngũri tweragwo ciakagwo nĩ andũ a kahũa, mũthuri ndonagio wendetie kahũa akagũra rori, tũcokie rũĩ mũkaro. Anake aitũ arĩa rĩu, na njokie ngatho mũno nĩ mũtĩ wa mũkorobia, tondũ mũtĩ ũcio wa mũkorobia nĩ ũkĩte gũtũteithia mũno na nĩ ũthondekete mawĩra. No rĩu reke ngwĩre Kamau, anake aitũ rĩu maracera na borio. Borio nĩ mĩtĩ mĩraihu ya gũtua makorobia. Nginya matarĩ meru. No rĩu rĩ, hau tiho mũgũtũra, tũtikwenda mũtũre borio-inĩ, ndĩrenda tũrĩkanĩre ũrĩa ũngĩ mũngĩka. Nĩ twethagia andũ a gũtua makorobia mau kuma na kũu nja, ona tũkinye handũ twĩcirie macini cia gũtua makorobia, tondũ inyuothe mwĩ mawĩra-inĩ manyu na mwĩ iganda-inĩ cianyu, tũratua makorobia tũkamũrehera iganda-inĩ cianyu mũthondeke indo ingĩ. Tũngĩtuma ndũgũ thabarĩ nĩ ĩkũhũtha. Ũritũ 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 no hau wauga. Na niĩ nĩ understandaga mũno atĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno, na nĩ economy nĩ yahĩtanirio nĩ moritũ mangĩ tũta other forces tũtangĩhota kũrigĩrĩria, ciumaga nginya thĩ yothe ĩgakorwo nĩ ĩracaya ota Mathĩna ithuĩ. makaingĩha. Twarehe twagĩa na kĩng'ũki gĩa COVID, na nĩ njoku andũ aitũ, cokiai mask, nĩ twambĩrĩrie gwĩthamba moko, wakorwo nĩ ũrathiĩ andũ-inĩ aingĩ tiga gũthiĩ ũtarĩ na mask. No na inyuĩ ateti kũrĩa tũrathiĩ mĩcemanio rĩu ambĩrĩriei kũheana mask na mwambĩrĩrie gũthiĩ na mask, nĩ twambĩrĩrie kuonia andũ kwĩgitĩra Haya, tondũ thank rate you, thank nĩ ĩrathiĩ na you, mbere. thank Rĩu you. ngũkĩendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ gũkora andũ mena mathĩna ma kĩa biũ, kwĩna ciana nyingĩ mũno itanahota gũ join form 1 nĩ kwaga school fees. Maũndũ mau ũgĩũka gũkaĩrwo na ndũrĩ na gĩa kũmahe rĩ, mũndũ nĩ aiguaga ahinyĩrĩrĩkĩte mũno. Mũndũ mũrwaru ũrĩa wagĩte mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ, angĩ me mahingĩrĩirio wodi magĩte kũrekererio nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia kũmateithĩrĩria. Harĩa hanini ngũhota gwĩka nĩ njĩkaga, harĩa hangĩ hau wakiuga mũigĩrĩre kĩigĩrĩrei. Ta rĩu no ngone twana tũtano tu wĩtĩkĩrie tũingĩre thukuru, ta kamwe getĩtwo na haha kĩgumo, ndĩraririkanio nĩ gĩtaũ arĩ harĩa Kangarĩ, kaingĩrie tu mũtwe form 1, kũu kũngĩ maũndũ nĩ mekwĩrehe. Haya, thank you. Nĩ ũndũ ũrĩkũ waithĩra ũngiuga wĩrahagĩra kwa ihinda rĩrĩa ũkoretwo kuo wĩkĩire andũ a Murang'a, ũngĩrũgamia ũndũ ũcio uge atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ ndawĩkire na ũndũ ũyũ nĩ kĩonereria kĩa atĩ no ngorwo ndĩ mũtongoria mwega wa andũ aya? He hĩndĩ makaya mũno nĩ mathirĩ ma kahũa. Na makaya manjĩra ona ũkĩendaga tũrĩme kahũa, ona ũkĩendaga tũgacokie, ona ũkĩendaga tũgethe wega, ona ũkĩendaga karĩhwo wega, mbeca ona cioka ihorokaga mathirĩ-inĩ ma kahũa. Tũgĩũka kũrũĩrĩra gatiba ya 2010, referendum ya 2010, nĩ twakaĩire Mwai wa Kibaki mũno na athiĩ na mbere na kũhurũka ũhoro, atwehererie mathirĩ macio marĩ kuo ma kahũa. Mathirĩ mau nĩ meheririo, na mũndũ ũrĩa wagunĩkire mũno nĩ mũikari wa kaunti ya Murang'a. Ĩĩ. Good. Wanjũria ũndũ ũmwe Haya, no ndare ũndũ ũmwe. makinye twendi. Ĩĩ. Nĩ weka wega. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Dhahabu Land Limited anjĩrwo mũne mwana ũmwe. Ĩĩ. Thank you. Wauga ena ciana ithano. Thank you so much. Yes. Kamau auga nĩ ekuoya mwana ũmwe Thank you, athomithie. Kamau. Thank you mũno Kamau wa Dhahabu Land Limited. Na arĩa angĩ ona megũkwandĩkĩra ona Yes. nyumĩte haha rĩ, ndagũthaitha ũnengere na wĩre Kamau atĩrĩrĩ, athiĩ akore bara yetagwo mũgoiri wa tĩri, ũmũthĩ ĩtagwo bara ya rami ĩrĩa njerũ, mũgoiri wa rami ĩrĩa njerũ rĩu. Bara ĩyo twamĩtetera, twamĩkaĩra, twamĩcaĩra nginya ũmũthĩ ũyũ yakwo. Good. Rĩu Haya. thĩna wa mũmemerekia Kamau ekaga atĩrĩrĩ, ndũngĩthiĩ ũkĩambaga ibaũ atĩ nĩ ithuĩ twakaĩire mwana ũyũ agĩtwarwo thukuru, Barabara ĩno na muona yakĩtwo nĩ ithuĩ twatindĩkana nayo mũno. Muona nginya nyonaga ta rĩu ũhoro wĩgiĩ ona maĩ nĩ ithuĩ twakaya mũno, mwahota kũgĩa na maĩ gũkũ kwanyu maratũire gũtarĩ. Na nĩ ngwĩra atongoria arĩa maratetera ũhoro wĩgiĩ maĩ, ona magavana marĩa maratetera ũhoro wa maĩ, mamenye kĩhonia kĩa maĩ ma kaunti ĩyo ya Murang'a no kwaramia itegero rĩa maĩ kũrĩa Aberdare. Rehei mĩberethi, enjai mĩtaro, ĩkai marĩa mangĩ mothe, no mũthiĩ mwaramie itegero rĩa maĩ kũrĩa Aberdare. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ndĩteng'eragia atongoria aitũ nginya ngatigĩrĩra nĩ magacĩrithia. Wona waingĩra tũgĩkwendithĩria ũhotani wa Ithĩra mũgambo no ũcio, ndũgathiĩ kũrĩa ĩ ũgũagũe kana ũgĩthiĩ kũrĩa ningĩ ũkĩwatahwo nĩ rĩ nĩ mĩago na ikeno yo nene. Atĩ rĩu ona thimũ citũ ndũrĩ tuoyagĩra na message gũtũ Thiga wa Mũnunga nĩ arakena nĩwe na aroiga nĩ ũracira na nĩ magĩgwetereire kũrĩa kwao Kangarĩ na Mũnunga na arakĩnjĩra ngwĩre hagũcira rĩ nĩ ũragũtha ũrĩa kwagĩrĩire wa Kamanu na mũgo wa Bidani. Aya nĩ aigua nĩ akũmageithia. Rĩu mũreka kambĩni mũrĩ inyuothe hamwe a Jubilee kana mũndũ njĩra ciake? Mũndũ njĩra ciake, no harĩa hagĩa na mweke wa gũtwarana tũrĩ hamwe rĩ, tũgagĩtwarana tũrĩ hamwe. Ta rĩu nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ mũgithi, tũgagĩthiũrũrũka na gavana wa Jubilee nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jamlek Kamau, na nĩ ũkuona onake nĩ atũreheire onake kairĩtu kega ma gwĩtwo Dr. Naomi Kagone. Mũtumia ũrangenia mũno tondũ ndanamũgĩra ũguo aiyũrĩrĩrie ithenya, na ndanamũgĩra ũguo amũigĩrĩre o hau atĩ tondũ nĩ mũtumia. Nĩonete ũtongoria wake maũndũ-inĩ megiĩ biacara, na nĩonete ũtongoria wake ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũcokanĩrĩria ngurubu cia atumia, kũihe gĩthomo kĩa ũrĩa mangĩhota kuonjorithia marĩ hamwe. Nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ thabarĩ ĩyo hamwe. Koguo twaingĩra kũrĩa Gatanga ta rĩu kũrĩa twatindire mũthenya wa Jumabiri, tũkĩnyitanĩra na Nduati wa Ngũgĩ engineer, nĩwe candidate wa Jubilee kũu, MCAs othe arĩa marĩ kuo. By the way, ndĩronire onake Jamlek arĩ a nationalist. Na nĩ mũndũ wa thayũ, tondũ wakora MCAs nginya arĩa marũgamĩte na ciama iria ingĩ, nginya arĩa me independent, othe akareka moke mehoere kura, tondũ nĩ ũkĩũĩ angĩgĩtuĩka gavana rĩ, nĩwe agakorwo agĩtongoria Murang'a ĩrĩ yothe. Koguo rĩ, ndangĩenda gũgathiĩ gũcagũrania atĩ ũyũ okire na kĩama kĩna, ũyũ okire na kĩama kĩna, ekwenda matũra magakora marĩ hamwe. Thank you. Na nderwo ngũgeithia nĩ njamba ĩgwĩtwo Arap Mama, aranjĩra ha security etayarĩ gũkũhe first class. Nĩ oke ndĩmanyitithanie na rĩrĩ, tondũ nĩ ndĩrerirwo nĩ atumia atĩrĩrĩ, nĩ mendaga mũno hakorwo hena makĩona atumia maũndũ-inĩ mau. Rĩu ndĩmanyitithanie na Dola. Dola akoragwo kũrĩa kũrĩa marute wĩra ũcio hamwe. Aya, ciũria igĩrĩ tũrĩkie tondũ ndona mũgeni wa Njoroge nĩ akinya. Na he mũndũ ũranjĩra angĩkorwo he thĩna ũmwe wĩ kwanyu Murang'a, ona ũtuĩka wĩ hakuhĩ kũndũ guothe kũrĩa Gĩkũyũ, nĩ njohi. Ndiũĩ ũreciria atĩ ũhoro wa vijana kunywa pombe kupindukia huko Murang'a? We'll keep them busy. Twama keep busy. Ona rĩrĩa marĩnyuaga, marĩnyua wataburudika baada ya kazi. Sasa wanakunywa badala ya kazi, kwa sababu hata hiyo kazi haiko. When we keep them busy, tumahe skills icio turauga mahote kumenya mawĩra ma moko, tuhote kurehe iganda icio nini nini, tuhote kurehe ũhoro ũcio wĩgiĩ ku-utilize mĩgũnda ĩyo twauga idle, twĩke maũndũ ma contract farming. Andũ acio megũkorwo me so busy, matikahũthĩrwo ũru rĩngĩ nĩ mũndũ, tondũ rĩngĩ ona njohi icio na ndĩcitwĩte tũu tũcohi tũu manyuaga. Manjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ waheo nĩ mũteti igana, mũtumia mũcietereire, itiĩgũra nyama, itiĩgũra mũtu, na arata aku me haha nĩ marakuonia he handũ hangĩ mũngĩkenera. Agatahwo nĩ mwaga ũrĩkũ? Rĩu tũcoke oho ĩ, tũmathaithe mũno, metĩkĩrie thiringi ĩrarage mũhuko. Ona wakĩneo igana rĩu rĩ, reke ndĩmere gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta ũrugarĩ wa thiringi ĩraire mũhuko. Nĩ ĩtigage gũkunyakunya rĩrĩa yoka. Ũkamĩhũthĩre. Aya, nĩ kũrĩkia. Karo wa Witsa Motors aranjĩra nĩ akena nĩ gũkuona na kũigua ũkĩaria maũndũ ma kũ empower andũ a kwanyu Murang'a. Ũcio ũngĩ nĩ Kamande wa Mũrĩgĩ kuma Gaica Njirũ Kandara, aranjĩra Kamau geithia Waithĩra mũithĩrania, mwĩre nĩ acira wega. Ũkiugaga ũhoro wa Ithĩra rĩ, ũrona atĩa arĩa mũracindana nao gĩtĩ gĩkĩ kĩa woman rep wa Murang'a? Nĩ ndĩrakena mũno nĩ kuona other sisters mokĩte meyumĩrĩtie nĩgetha marũĩrĩre gĩturwa kĩa woman rep. Gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta kanyama kararũmanĩrwo. Ũngĩthiĩ ũrũgame gĩturwa hakorwo hatirĩ mũndũ ũngĩ ũgũkĩendaga rĩ, no wĩhũgũre ũguo, when you look back, no people, no people behind. Ũngĩhũgũra wone gũtirĩ na mũndũ, no ũmake ũrigwo nawe ka wathiĩ njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. I want to encourage them na ndĩmere wĩra ũyũ ti mũhũthũ wa kwaria na andũ. Ndĩmorie menyihie, mwĩnyihĩrie andũ arĩa tũrahoya kura, mũmenyihĩrie mũno, twĩke siasa cia gĩtĩo. Mũririkane tũrarũĩra gĩturwa kĩaheirwo gĩtĩo gĩa gwĩtwo maitũ wa kaunti. Mwĩreke twĩkue ta maitũ. Nĩ atĩa ũngĩenda mbica ĩyo ũngĩenda ya mũtumia, ona arĩa angĩ mararũĩra iturwa ici kaunti ĩngĩ o yothe, mbica ĩyo ũngĩenda ya mũtumia, ĩyo ũngĩenda ya maitũ. No ndĩkĩmaririkanie atĩrĩrĩ, rĩu nĩ gũthiaga maũndũ mathiaga nĩ ndiganĩro. Kamweke-inĩ gaka ũkai tu, I'll mentor you, nĩ ngũmuonia ũrĩa gĩtĩ gĩkĩ gĩethagwo na nĩ ngamuonia gĩaikarĩrwo ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩgĩterebwo. Ũkai tu, thiĩi na mbere na mahenyo mau mũrathiĩ na mbere namo, na nĩ ngũmwĩrĩra ndahota nĩ ngareka mũthiĩ na mbere na ũtũũro wanyu wa kwenda gũkũra gĩũteti na ndĩmũrere gĩũteti. Na tondũ nĩ ndakĩambĩrĩirie mĩhang'o ĩno 2017, mwaigua atĩ ndĩkĩrĩ o makinya maigana ũna mbere, mũkaigua mũiganĩire, and don't feel challenged, mũigue mũiganĩire. No mũkĩhe mweke ũyũ nyambe ndĩkĩmũtongorie, mũhe mweke ũyũ nyambe njiũrĩrĩrie kura harĩa ndatigĩtie kwĩyũrĩrĩria, nyambe nyingĩre mbunge na nĩ ngũrutithania wĩra na inyuĩ ona ndarĩkia mũtaratara-inĩ ũyũ, ona ndarĩkia kũingĩra na kũhotana, nĩ ngũmũhe mweke mahinda-inĩ macio mangĩ. Na gĩtĩ gĩkĩ gĩaikarĩrwo nĩ mũndũ mwa mĩaka 10, mũndũ ũrĩa rĩu ũtararũgama, ũrĩa mwacindanaga nake. Ũndũ ndũngiuga wake hihi? Ĩĩ, no nyende kũmũcokeria ngatho mũno, tondũ wa mbere nĩ akoretwo onanĩtie mbica ĩyo ndĩrauga, maitũ mwĩkindĩrĩku, maitũ ũratũririkana. Nĩ nyonete agĩtwara ciana cukuru, akĩirĩhĩra bithi, akĩheana bursary. Nĩ nyonete agĩteithia akũrũ aitũ, nĩ nyonete agĩteithia ngurubu cia atumia. Nĩ aratuonereirie kĩonereria kĩega mũno kĩa maitũ mwĩkindĩrĩku wa kaunti, na nĩ ndĩharĩirie kũingĩra iratũ-inĩ o icio na ndĩihake rangi ona ica-inĩ makĩria. Na ndĩmũcokerie ngatho mũno ona nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩkia kũherera gĩturwa kĩu, nĩ aranyonirie ũnyitanĩri mũnene mũno na arakĩra mũingĩ we tondũ onake mwena-inĩ wa Jubilee anyitĩte mbaru candidate wa Jubilee, so we are going to work together. I congratulate her ona nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa tũrona rĩu agĩtema to thĩinĩ wa kaunti tu, ta thĩinĩ wa bũrũri ũrĩ wothe. Ũguo nĩguo tũngĩenda, tondũ rĩrĩa hau rĩ, ndonagwo tu ewe, onagwo ena mbica ya Murang'a. Haya, good. Yuthi maranjĩra atĩrĩrĩ, hai kama ambie huyo madamu anabonga poa sana. Unabonga poa. Waambie na tarehe 9 mũng'etho kwa heri. Mbeũ njĩthĩ, nyitai maitũ wanyu mbaru. Niĩ nĩ ngwĩthĩrania cianyu, ũkai tũcire tũrĩ hamwe na mũhorere na mũige thayũ hĩndĩ ĩno ya siasa. Mũtigetĩkĩrie mũndũ amũhũthĩre gũthoga thayũ. Tuoka o mũndũ mũkamũthikĩrĩria na njĩra ciake. Mũmenye mũndũ waunirwo kũgũrũ hĩndĩ ya siasa na ainũkire kwao agĩthuaga, ndainũkire na mũteti ũcio. Mũndũ ũkũrutwo ritho rĩu akainũkĩra nyina na ritho rĩmwe. Haya, ũkainũka thank you. gwaku na ritho rĩmwe, Thank you ndũkainũka mũno. kwa mũteti. Mwĩtĩkĩre tũige thayũ na twĩke siasa cia thayũ. Ũkai kũrĩ maitũ wanyu, ũkai tũikare thĩ tũcire o ũguo tũciraga, twendane, mũnjĩre maũndũ marĩa ingĩmwĩkĩra nĩgetha mũhote gũkorwo mũgĩtwarithia ũtũũro wanyu na mbere. Asante. Ona ningĩ anake acio maranjĩrire atĩ mũndũ nĩ aretigĩra kũgĩa na mũtumia tondũ cia kũrĩa na cia kũnyua we ndaiganĩtie. Mũndũ ahikanagia na cĩnji atĩ we hũthĩra mahũthĩro kĩrĩa gĩatigara. Ũkai tũteithanie nĩgetha tũtigĩre ona inyuĩ nĩ mwagĩa mĩciĩ, mũikare wega na mũhote kũgĩa na family Haya, thank you mũno. mwĩkindĩrĩte. Waithĩra mũithĩrania, tũkwendithĩria ũhotani kũrĩa Mũrang'a ũkĩrũgama gĩtĩ kĩu kĩa woman rep. Na wa mũico biũ rĩ, Ka mũico biũ. Ĩĩ, tondũ nĩ wĩra wa mũingĩ ũretha rĩ, na ũndũ ũyũ no wĩyumĩrie kambĩini-inĩ rĩ, kĩũria gĩkĩ ndona gĩ gĩa bata. Ah, ũria na ũrie nginya kĩu kĩandĩke hau. Ĩĩ, Waithĩra mũithĩrania, nĩ ũrĩ family? Ĩĩ, nĩ ndĩ family. Nĩ ndĩ family. Ĩĩ, nĩ ndĩ ciana igĩrĩ, nĩ ndĩ kairĩtu na kamwana. Hau hangĩ ũkwendaga kũũria ona tiho gũkĩũragio hau, ndwambe ũcokie tathoma kĩũria kĩu wanĩrĩire kĩu ũkũrĩtio hau. Nĩ ndĩ family na njokerie ngatho mũingĩ mũno. Mũingĩ naguo nĩ ũtwaranaga na ũrĩa maũndũ marathiĩ na ũrĩa society ĩikaire. Rĩu matiũragia kĩu ũkwendaga kũũria. Atĩ tuonie mũthuri ĩhĩ nĩ moĩ nĩ maumagaraga magatũtiga na tũkarũgamĩrĩra mĩciĩ. And by the way, na harĩa ndorio nĩ tawe, tondũ ngwĩciria no oria aciũria amemerekia manjũragia kĩũria kĩu rĩ, nyonaga ndauma na gũkũ nja ngĩũrio, "Oh my God, hukutuambia hayuko," tondũ ĩkuaga ta mũtumia mwĩkindĩrĩku wĩna mũciĩ wake, na nĩ ngwenda gũtuĩka kĩonereria kĩega kũrĩ a manyina mangĩ na atumia angĩ mena athuri na matarĩ, mahote gũikaraga me kĩonereria kĩega kĩa manyina mega na atumia ega. Thank you, thank Thank you you. Muno Waithera Mũithĩrania Njoroge wa Gĩthĩnji Ũkai na Recho Kĩmotho nĩ mũini, tũkũngũĩre kĩheo kĩa ũini. Na ndacokia ngatho. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire Ĩĩ. nĩwe nĩkĩ? No mehemehe.